Kũrũmĩrĩra kũragwo kwa abithaa wa borithi wa Mũhohio mwena wa Baringo ya mũhuro nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte kũgĩa na wagagu kana kĩgeranio nĩ gĩkanjia mwena ũyũ. Kũringana na aikari ekinaĩ aya maratharĩkĩra ehetũkĩri barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa ũraritũhia kana igeranio nĩ ikahota gũkinyio mathukuru-inĩ maya, makĩria marĩa marĩ kũraihu ta Mukutani na Arbar. Sasa hii area yetu ni mrefu, kuna barabara naenda Mukutani, kuna barabara nateremka pale. Kwa hivyo sasa sioni maana, sioni maisha ya hii watu kama iko mzuri. Tunataka serikali awe karibu, akuja angalilie kenye itafanyika na achunge mitihani ya watoto ifanyike kwa njia inatakikana. John Kirikok nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Kiseriani na ugĩte atĩ maraikara na wagagu kuona atĩ itoi ici iraikara kũrĩa igeranio ici ihetũkagĩrio na kũrĩa ũrĩtie honge cia ũgitĩri gũtacũkia makinya ma narua. Our exams this time we are collecting from Marigat every paper, meaning that I'll be going to Marigat 4 times, 140 kilometers a day to pick examination papers. And the security situation is not guaranteed. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Charles Kamureni na ũrĩa ũcerete mwena ũyũ akĩũria hinya wothe wa ũgitĩri ũtware kuona kũngĩkahotekeka ndege ikahũthĩrwo gũtwara igeranio. Serikali hawa kama hiyo sahi, kama Kiserian sahi secondary, ati mwalimu hapa anaenda 35 kilometers kutafuta na ni hapa ni mahali pa hatari. Lete chopa isukishe mitihani hapa shule. Na weka chopa ingine ya kusukisha hapo kwa Kapindaso na Embosos. Waja kuangaisha walimu wanaenda kuzunguka na watu wanachungwa njiani. Hata na nyinyi hamuna hata huruma na watoto wenu wanasoma vizuri. Kwani hii chopa haiwezi tosha? Because they are opening the container at Marigat at 7 and they expect us to open the papers here at 8. For sure. How can that happen? Unless tupewe ndege, kama itakuwa ndege itakuwa ni sawa. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Joseph Rogonop na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrutani mũnene kũria ũgitĩri ũgacĩrithio. And this has been a chronic issue, the issue of insecurity. I'm very sure if all these government security organs take up their duties and respond as required, I am sure the issue of insecurity will be addressed. Nĩ igeranio iria itanyĩtwo kwanjia kiumia gĩũkĩte guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku.